Kanitha-inĩ wa ACK Kenol thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a nĩkuo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta egũtanyĩtwo kũgena ũmũthĩ thĩinĩ wa igongona rĩa harambee icera rĩrĩa rĩkanjirwo ndagĩka-inĩ ya mũthia na handũ-inĩ hake arũgamĩrĩrwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i, minista wa ũkui James Macharia o ũndũ ũmwe na minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru. Ministers aya makĩoya mweke ũyũ gũtarĩria imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itanyĩtwo kũrugũrio kaunti-inĩ ya Murang'a o ũndũ ũmwe na gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkũ makĩũria mũingĩ ũgĩe na wetereri kuona thirikari ndĩmariganĩirwo gũka nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ta ũrĩa amwe a atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makoretwo makiuga. President has told me that if he doesn't lay a foundation stone in Kigumo market, nitafute nchi yangu. So I have been working with James to look for money and my colleagues in urban planning to look for money so that the president can lay a foundation stone in Kigumo market when he comes here. These projects are done courtesy of President Uhuru Kenyatta and would want them to be clearly enumerated, because that's why sometimes you hear people saying the boss has not done this, the boss has not done that. We would want those programs in this county consolidated and communicated, and that will be the legacy of the president. Minister James Macharia agĩũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũkoretwo ũkĩgena gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere akĩhinyĩrĩria tabarĩra iria igũkorwo ikĩambĩrĩrio ikarugũrio nĩ president we mwene. Tondũ maigua project ũraihuana nĩ nyingĩ gũkũ, auga mwenyewe in person nĩwe ũgoka mwenyewe nĩgetha akorwo nĩ bara ta ĩno gũtigakorwo na andũ angĩ arĩa mathiaga mathiĩ kanitha-inĩ ũkaigua nĩ maronji barabara, mathiĩ handũ hangĩ makaronji barabara ĩno. Augĩte nĩwe mwenyewe ũgũka mwenyewe, na tũkwĩrana na Matiang'i haha tũkauga atĩrĩrĩ, Bishop, tũkauga atĩ akĩambĩrĩria barabara ĩno rĩ, kana nĩ January kana nĩ February, agoka athome haha, acoke we mwĩnake mũmĩrathime ĩtanambĩrĩrio. Nake Joe Mucheru akĩonekana kwerekeria marakara make kũrĩ atongoria arĩa makoretwo makĩnegena igũrũ rĩgiĩ ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akiuga aya nĩ andũ matarĩ na meciria mega kũrĩ bũrũri. The one miracle I have seen is the handshake. And I know many of you, you're hearing many stories, whatever. Our government is a government of development. The president has told us all we must do is development for our country and our people. Uhuru na Ruto mauma na magongona ngũrani thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a no mũthia mũthia makanjwo na handũ-inĩ hake Ruto ambĩka icera thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Gũkanjwo gwa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũkire rĩrĩ rugarĩ wa riboti ya BBI o ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria na mũno makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ.